Kĩndũ gĩothe kĩrĩ mĩhũmũ nĩ kĩgooce Jehova. Goocai Jehova. Rĩu Theophilus Church Njatha-inĩ twĩna gĩkeno tũgĩgwĩtĩra kĩgoco na kĩrĩa twĩkaga o kiumia gĩa gatatũ kĩa o mweri. Nĩ ũgoka tũhoe. Nĩ ndakũgoca, nĩ ndakwambararia, nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ kũrĩ aingĩ manateithĩrio, manateithio nĩ kĩgongona gĩkĩ, no managĩthugundĩra ũru. Nĩ kũrĩ aingĩ manahonerio haha, athuri, atumia, anake na airĩtu na ciana ciao, no maneciria gũgũithia kĩgongona gĩkĩ, no nĩ ndagũtĩa, nĩ ndakwambararia, nĩ ndakũnenehia, nĩ ndakũgoca, nĩ ndagũtũgĩria, wĩ ũtahana mũndũ. Sisi hatukuumbwa kulaani, bali tuliumbwa kubariki. Tunakuitishia neema ya Baba, tunakuitishia neema ya Baba ikakusimamishe ukuwe ushuhuda wa siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Tũgooce Ngai mũtũra muoyo na nyĩmbo. Na oroho makĩria tũgaĩrwo kiugo gĩtheru na njĩra ya maandĩko nĩ Archbishop John Gĩthĩrĩ. Ngai witũ nĩ aroraga nginya ũtheru wa mwĩ. Bwana asifiwe sana. Atĩ wĩgũthe tũgũrũ ũguo kana ũharũkie gĩthogithi. Na inyuĩ rĩrĩa ndĩcera kwanyu atumia ndĩmũkore na mathogithi ndĩmacina mothe. Tondũ macio nĩmo magũtarĩtie atumia makaremwo nĩ gwĩthamba. Ũgĩthiĩ mbere ya Ngai ona rĩrĩa ũrakoma thiĩ wĩ mũtheru. Thiĩ wĩhumbĩte wega, wĩharĩrĩ. Tiga kũhoya wĩ njaga. Ũguo noguo kwa ngoma kũreka atĩa? Ngai witũ akĩreka moko ma Musa matĩĩkane kwambararia rũthanju, Isiraeli rĩkahotana. No rĩrĩa noga, Isiraeli rĩgatorio. Ũrenda kũnjĩra Musa arĩ kĩrĩma igũrũ enjaga? Nĩ ehumbĩte nguo cia ũthĩnjĩri na nguo ya gwĩtĩkĩrĩka. Nĩ kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ na ĩrĩa ĩ Ngomongo Marurui Center tarĩki 21 mweri wa ĩna na nĩ kwambĩrĩria thaa 9 cia hwaĩ-inĩ. Ndũkanatĩre. Thayũ waku nĩ mũingĩ we Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, na nĩ twakwambararia mũno rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Twanyiha mũno magũrũ-inĩ maku nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe na gũtherio na kwamũrwo nĩwe. Ngoro citũ rĩngĩ nĩ ciagaga thayũ na ikaga gĩkeno. Meciria maitũ nĩ mateng'eraga mũthenya na ũtukũ, no wee wĩ Ngai ũtũhotithagia gwĩka maũndũ mothe. Wee wĩ Ngai ũtũrũagĩrĩra, wĩ Ngai ũtwĩkĩraga hinya, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku, twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe. Twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe mahinda-inĩ maya, ithaa-inĩ rĩrĩ na ndagĩka-inĩ ĩno Mwathani. Tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ we Ngai ũrĩ tha nyingĩ. Tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ marĩa mangĩgiria twaranĩrie nawe we Ngai wa igũrũ. Tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, na ũhoro waku wa ma nĩũkwaga thĩinĩ witũ, wee Mũthamaki wa athamaki. Wee Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, na wee Ngai ũiyũrĩtwo nĩ hinya mũingĩ, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra mũno. Ndakwambararia mũno, na ndagũtĩa na ndagũkumia nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Ndakwambararia mũno, na ndagũtĩa na ndagũkumia nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ. Jesu, Mũthamaki wa athamaki, twĩ guoko-inĩ gwaku. Theria ngoro ici Mwathani, theria mĩĩrĩ ĩno Mwathani. Nĩ kũrĩ andũ magĩte toro nĩ tondũ wa moritũ marĩa magereire thĩinĩ wamo. Nĩ kũrĩ andũ magĩte toro nĩ tondũ wa maruo marĩa maragerera thĩinĩ wamo. Nĩ kũrĩ andũ maragerera ruo-inĩ rũnene Mwathani, na we ngoro cia andũ aya nĩ ũciũĩ, ngoro cia andũ aya nĩ ũciũĩ, we Mũthamaki wa athamaki. Ruo rwa andũ aya nĩ ũrũĩ, we Ngai ũiyũirwo nĩ tha, we Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Harũrũkia hinya na ũtorania waku, nĩgetha kiugo gĩaku Ngai kĩgongona kĩa ma kĩonekane ũtũũro-inĩ ũrĩa tũratũũra. Ndarĩria ngoro cia athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ici iragerera maruo-inĩ, ici iragerera mathĩna-inĩ, maririkane rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Maririkane we Ngai ũiyũirwo nĩ tha. Ndametĩria thayũ, thayũ ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ. Tharũ, thayũ ũrĩa umanaga na kũrĩ we. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, thayũ waku reke wonekane igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu o na ciana nyinyi. Nĩ kũrĩ andũ matarĩ na gĩkeno nĩ tondũ wa kwagithio thayũ nĩ maũndũ marĩa mamarigicĩirie, nĩ maũndũ marĩa mamakorete. Nĩ kũrĩ andũ maraikara makahahũka na makamaka mũno nĩ kũrigwo gũgũtuka atĩa na gũgũkĩa atĩa. No wee wĩ Ngai igũrũ rĩa ngoro ici. Wee wĩ Ngai igũrũ rĩa ndungata ici. Tũiguĩrĩre tha, Mũthamaki wa athamaki. Tũiguĩrĩre tha, wee ũiyũrĩtwo nĩ ũhoti. Tũiguĩrĩre tha, wee ũiyũrĩtwo nĩ hinya. Nĩ thengiũ Ngai. Nĩ thengiũ Mũthamaki. Ngai wakwa Mwathani wakwa, tũtigithũkanie na mathĩna marĩa matũteng'eragia mũthenya na ũtukũ. Tũtigithũkanie na mogwati marĩa matumaga thutha mũthenya na ũtukũ. Tũtigithũkanie na ũru wothe wa Caitani, ũrĩa ũrehage gĩconoko na thoni nyingĩ mũtũrĩre-inĩ witũ. No twehoka rĩtwa rĩaku Mwathani nĩrĩtũrutaga gĩconoko-inĩ gĩkĩ. Nĩrĩtũrutaga thoni-inĩ ici. Wee wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Nĩ thengiũ Ngai wa igũrũ, nĩ thengiũ mũthamaki wa athamaki. Wĩ Ngai twĩtĩkĩtie, gũtirĩ ũndũ ũtegocithagia naguo. Wĩgocithagia ũgĩka wega na ũgĩka ũru. Cierĩ nĩ ũhunjagia nacio, nĩ tondũ we nĩwe mwene ita, we nĩwe mwene thayũ, na nĩwe mwene hinya maũndũ-inĩ mothe. We nĩwe mwene ũhotani, na nĩwe Ngai ũrĩa twendete. Rũcinĩ rũrũ tweiga moko-inĩ maku, ririkana tũrĩ andũ. Watũkũmbanĩrie na nda kana rũkũngũ rwa thĩ. Ririkana hĩndĩ ya mathĩna Mwathani, ndũkae kũroria ũthiũ waku na kũngĩ. Ngai tũgitĩre, Ngai tũrũĩrĩre, tũhotithie Mwathani kũrũgama wega kiugo-inĩ gĩaku. Nĩ kũrĩ magĩte toro nĩ tondũ wa mĩĩrĩ ĩno Mwathani gũkorwo ĩkĩmatura. Nĩ kũrĩ magĩte thayũ nĩ tondũ wa ruo rũrĩa menaruo mĩĩrĩ-inĩ ĩno. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ wee ũhonanagia, honia ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi Mwathani. Mahonie nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Mahonie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ngai kĩgongona kĩa ma, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Maruo ma athuri aya nĩ ũmoĩ, na atumia aya nĩ ũmoĩ. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, o na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ruo rũrũ nĩ ũrũĩ, mathĩna maya nĩ ũmoĩ Ngai. Ngai wakwa mũthamaki wa athamaki, thengia ruo rwa mĩĩrĩ ĩno, ũhonie ndungata ici, nĩ tondũ hinya wa kũhonania nĩ waku. Hinya wa kuohorana nĩ waku. Hinya wa gũthengia ruo nĩ waku, tondũ we wĩ wiki nĩwe ũrahũrirwo mĩtũnda mĩingĩ mũtharaba-inĩ. Ngai tweiga moko-inĩ maku rũcinĩ rũrũ, tũgĩkwĩra maruo maitũ nĩ maingĩ. Angĩ nĩ magĩte thayũ thĩinĩ wa mĩciĩ, angĩ nĩ magĩte gĩkeno thĩinĩ wa mĩciĩ. Nĩ tondũ wa mbaara cia athuri na atumia na ciana, na nĩ tondũ wa maruo marĩa marekereirio mĩciĩ yao nĩ ndaimono. Rũa mbaara ici Mwathani na ũcihotane. Angĩ nĩ magĩte thayũ na gĩkeno nĩ tondũ wa mathiirĩ na marũni. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Angĩ mateng'eretio nĩ bengi mũthenya na ũtukũ. Angĩ magithĩtio thayũ nĩ bengi mũthenya na ũtukũ. Ngai igua tha. Na we ũrĩhanagĩra mathiirĩ, Jehova, harũrũkĩra ngoro cia athuri aya, na atumia, na anake na airĩtu, aya maguthũrĩtwo mũno nĩ mathiirĩ, maririkane, maririkane, Mwene-Hinya. We mwene ũhoti maririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. We mwene thayũ mahe thayũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Mahe gwĩtĩkĩra maũndũ mothe moimaga guoko-inĩ gwaku, na nĩwe ũtoranagia mbaara ciothe, na nĩwe ĩgocithagia njĩra-inĩ ciothe, o na iria nditũ na iria hũthũ, tondũ wĩtagwo Ngai. Twĩ moko-inĩ maku rũcinĩ rũrũ Mwathani. Twĩ moko-inĩ maku we Ngai ũiyũirwo nĩ tha. Tũrĩhĩre mathiirĩ na marũni maitũ. Tũrĩhĩre mathiirĩ maya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ĩtĩkĩra kũ provide njĩra ciothe Mwathani iria ũngĩhota kũhingũra nĩgetha tũhote kũrĩha mathiirĩ na marũni. We wĩtagwo Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Tũiguĩrĩre tha Ngai witũ. Tũiguĩrĩre tha Mũthamaki wa athamaki. Tũiguĩrĩre tha Ngai mwene ũhoti. Tũiguĩrĩre tha Ngai mwene hinya. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe. Twĩ moko-inĩ maku we Ngai mwĩhokeku. We Ngai mũigua tha. Tũiguĩrĩre tha mũnene wa anene. Njũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Njũĩ nĩ ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi tondũ nĩ ũcenjagia mĩtũrĩre itũ. Tũgarũrĩre mĩtũrĩre ĩno Mwathani. Ke tũtige gũtũũra tũrĩ ngombo cia mathiirĩ. Ke tũtige gũtũũra tũrĩ ngombo cia marũni. Tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Tũiguĩrĩre tha Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. We ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. We ũthamakaga gũkũ thĩ guothe we mwene thahabu na betha. Ngai tũtongorie arĩ we. Tũrĩithie arĩ we mathiirĩ-inĩ maya na marũni-inĩ maya. Nĩ ruo rũnene, nĩ thĩna mũingĩ, athuri aya na atumia magĩtahwo indo ciao, magĩtahwo nduka ciao, magĩtahwo nyũmba ciao, magĩtahwo mĩgũnda yao. Jehova, tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Angĩririkana nĩ athuri a ndigwa, nĩ atumia a ndigwa, nĩ ciana cia ngoriai. Harũrũkia hinya na ũnene waku, wĩgocithie Ngai wa muoyo. Twĩ moko-inĩ maku tũkĩambĩrĩria ũtungata ũyũ wa rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo. Ngai tũririkane na ũtũtoranĩrie. Mahoya-inĩ maya ma rũcinĩ, nĩ njetereire kuona hinya na ũnene waku ũgĩcerera athuri aya na atumia aya marĩ kũndũ gũtiganĩte, arĩa marĩ mabũrũri ma na nja, o na arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya. Jehova, rũĩrĩra andũ aku. Jehova, gitĩra andũ aku. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, na Ngai Roho Mũtheru, njũĩ ũhotani nĩ waku na hinya nĩ waku. Tũkĩambĩrĩria ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ, ndetia Roho Mũtheru wa Ngai, Roho wa ũũgĩ, Roho wa ũmenyo, Roho wa ũtaũku. He ngoro ya kũũmĩrĩria ngoro ici. He mĩario ya kũũmĩrĩria andũ aya. He mĩario ya kũruta ndungata ici. Ndingĩhota Mwathani ũtahotithĩtie. Ndingĩaria Ngai ũtandeithĩtie kwaria. Hũthĩra tu ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Hũthĩra tu ta kĩndũ gĩaku kĩa bata. Ũnjiguĩrĩre tha, Jehova Mũthamaki wa athamaki. Nyita na guoko gwaku, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Gariũrana na maũndũ mothe marĩa mangĩkorwo makĩgariũrana na niĩ. Ngai rũa mbaara ciakwa ciothe hamwe na nyũmba yakwa, famĩlĩ yakwa, mũtumia wakwa na ciana ciakwa nĩ tondũ wa thayũ waku. Ngai ĩtĩkĩra kwĩgocithia, ĩtĩkĩra kwĩyonania. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ twĩ moko-inĩ maku, tũĩ we nĩwe Ngai witũ. Mĩcemanio yothe ĩikaragwo mĩciĩ-inĩ, makanitha-inĩ, mĩkawa-inĩ, irabu-inĩ, nĩ tondũ wa kwarĩrĩra wĩra ũyũ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũguũragia ndundu ici. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũciharaganagia. Nĩ tondũ njemo cia mũcukani nĩ ũciũĩ na nĩ ũciguũragia meciria-inĩ maitũ na ngoro-inĩ citũ na tũkarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa arĩa Ngai kĩgongona kĩa ma magariũranaga na ithuĩ na wĩra ũyũ mũthenya na ũtukũ. Gariũrana nao nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Gũtiramakania level ĩrĩa marĩ, gũtiramakania indo iria menacio, gũtiramakania hinya ũrĩa menaguo, no me moko-inĩ maku. Ũgariũrane nao nĩ tondũ wa kiugo gĩaku kĩũmbe. Reke kiugo gĩaku kĩarie ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũguũragia me hitho-inĩ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũtuonagia. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kwaria na cioneki na iroto. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha. We wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Nĩ thengiũ Ngai. Tondũ ti itherũ nĩ tondũ wa gũkorwo tũrĩ andũ aku, ndũtũhithaga ndundu. Na nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tondũ nĩ ũtuonagia athuri arĩa marĩ ũru na ithuĩ, nĩ ũtuonagia atumia arĩa marĩ ũru na ithuĩ, nĩ ũtuonagia anake na airĩtu arĩa marĩ ũru na ithuĩ. No nĩ ngũgũtĩa Ngai wa igũrũ, Tondũ gũtirĩ mũtĩ wa mbaara wanathagathagwo ona ũgũthagathagwo ũkũgacĩra wĩra-inĩ waguo. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, na tondũ nĩ ũrĩ hinya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ njetereire kuona hinya waku. Nĩ njetereire kuona ũtorania waku. Nĩ thengiũ nĩ ũgitĩri ũrĩa ũtũhete. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũtũhete nguo cia kwĩhumba, ũgatũhe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũtũhete cikaro. Twĩ moko-inĩ maku Ngai. Tũtingĩhota, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, kuuga we ndũrĩ Ngai. Tũgũtũra tugĩte we wĩ Ngai. Tũgũtũra ugĩte wĩ mũthamaki. Tũgũtũra tugĩte wĩ Ngai mwene hinya. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Jehova mũthamaki wa athamaki. Nĩ thengiũ nĩ gũthurĩra athuri aya, na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge, aya tũgomanĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai witũ Ngai mũtũra muoyo, mahoya-inĩ ma rũcinĩ. Ũmathurĩte marĩ bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya, na ũkamathura marĩ mabũrũri-inĩ ma na nja, matũra matiganĩte Mwathani. Ũtũthurĩte ũgatũtukania na ũgatũtua kĩndũ kĩmwe, na ũgatũnyitithania nĩ tondũ wa kiugo gĩaku. Ngai wakwa Mwathani wakwa, tũra ũtuohithanĩtie na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Tũra ũtũnyitithanĩtie na mwaki wa Roho Mũtheru. Ngai kĩgongona kĩa ma reke tũtũre tumĩranĩtie ngoro nawe, reke tũtũre tũtwaranĩte nawe. Rũa mbara citũ ciothe. Arĩa marĩ bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya, ndamaiga moko-inĩ maku. Rũa mbara ciao nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Rũa mbara cia athuri aya na atumia na anake na airĩtu arĩa marĩ bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya, ona ciana nyinyi. Rũa mbara cia athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge aya marĩ mabũrũri-inĩ ma na nja. Rũa mbara ciao Mwathani. Arĩa me ng'endo-inĩ nĩ ũmoĩ, me guoko-inĩ gwaku Ngai. Arĩa me ruo-inĩ nĩ ũmoĩ, ũhoti nĩ waku wa kũmohora ruo-inĩ rũrũ. Jehova ndarũgama mwanya-inĩ, ngĩaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya, ngĩaria kĩrathimo igũrũ rĩa atumia aya, ngĩaria kĩrathimo igũrũ rĩa anake na airĩtu, ona ciana nyinyi. Horeria ngoro ici Mwathani, mahe thayũ na gĩkeno. Nĩ kũrĩ angĩ matigĩtwo nĩ andũ ao, nĩ kũrĩ angĩ makuirĩirwo nĩ andũ ao a hakuhĩ mũno Mwathani, me guoko-inĩ gwaku. Jehova mahe thayũ, ona ũmahe gwĩtĩkĩra na ũmahe gĩkeno, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩonanie nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, wĩonanie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, wĩonanie nĩ tondũ guoko gwaku kũrĩ tha. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, twĩ moko-inĩ maku kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Theretie na ngamũra kĩgongona gĩkĩ na mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesu Kristo. Ũrutani ũrĩa ngũrutana, Jehova ti niĩ, na ndingĩhota, ũtahotithĩtie na Roho waku Mũtheru atekĩrĩte ciugo kanua-inĩ gakwa ga kũhota cia kũhota kwĩra andũ aya maigue na manyite na mataũkwo. Ũũgĩ ũrĩa ũhete na ũmenyo ti niĩ, nĩ waku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩgetha wĩgocithie gũkũ mũhuro wa riũa. Thiĩ na mbere tu na kũũhũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai ingĩtĩkĩrĩka nĩwe, thiĩ na mbere tu na kũũhũthĩra. Kũngĩhotekeka, Ngai we ũtũũraga muoyo, reke ngũtĩithie na ngũgocithie gũkũ mũhuro wa riũa. Korwo ndaiguĩka nĩwe Ngai wa igũrũ, reke hunjie kiugo gĩaku ũrĩa gĩtariĩ. Reke njarie ngumo yaku ũrĩa ĩtariĩ. Reke njarie mũgambo waku ũrĩa ũtariĩ. Korwo wahe gwĩtĩkĩrĩka, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, no ngene mũno ngĩarĩria thĩ ĩno ĩigue na ĩmenye ũrĩa Ngai witũ atariĩ. Hotithia nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Hotithia nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. He roho wa ũũgĩ. He ciugo cia kwarĩria andũ aku. Kanitha waku wanahakwo ndoro. Kanitha waku wanahakwo gĩko. Kwanahithanĩrĩrwo maũndũ maingĩ. Ngai hitho ciothe cia Roho Mũtheru nguũrĩria nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. He roho wa ũũgĩ. He roho wa ũtaũku. He roho Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ mũtheru nĩgetha ndongoragie na njĩrage ũrĩa ũroiga. Ndingĩhota ũtahotithĩtie. Roho Mũtheru wa Ngai ĩtĩkĩra, ĩtĩkĩra kũhũthĩra. Nĩ tondũ hinya wa Ngai witũ nĩ mũingĩ na nĩ mũtheru. Ndĩ guoko-inĩ gwaku Jesu. Ndĩ guoko-inĩ gwaku Ngai Ithe, Ngai Roho, ndĩ moko-inĩ ma Ũtatũ Mũtheru. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, na Ngai Roho Mũtheru, ndahoya ndetĩkia ona ndacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. waingĩha itũra rĩa Sodomu, Ngai akiuga nĩekũnũa itũra rĩa Sodomu. Waganu waingĩha itũra rĩa Sodomu, Ngai akiuga nĩekũnũa itũra rĩa Sodomu. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũo. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũo. Umai mwĩthare. Ngai akĩra Loti, umai na ihenya, na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa. Ngai akĩra Loti, umai na ihenya, na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũo. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũo. Umai mwĩthare. Ruoro rũgĩtema makĩtaĩkwo, umai narua na ihenya mũtikehũgũre. Ruoro rũgĩtema makĩtaĩkwo, umai narua na ihenya mũtikehũgũre. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũo. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũo. Umai mwĩthare. Ngai akĩra Loti, wĩna andũ angĩ gũkũ, kathoni aku na arata aku ũmere methare. Ngai akĩra Loti, wĩna andũ angĩ gũkũ, kathoni aku na arata aku ũmere methare. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũo. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũo. Umai mwĩthare. Athoni na arata marega gwĩtĩkia, makĩninanĩrio na Sodomu na Gomora. Athoni na arata marega gwĩtĩkia, makĩninanĩrio na Sodomu na Gomora. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũo. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũo. Umai mwĩthare. Loti nĩetharire erekeire Swari, gatũra karĩ kanini na gationũirwo. Loti nĩetharire erekeire Swari, gatũra karĩ kanini na gationũirwo. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũo. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũo. Umai mwĩthare. Kĩrĩndĩ gĩa thĩ ĩno nĩkĩriganĩirwo, uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga. Kĩrĩndĩ gĩa thĩ ĩno nĩkĩriganĩirwo, uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũo. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũo. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũo. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, Nĩ ndagũtĩĩa mũno mũrĩithi mwega, na ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kũnyenda. Korwo nĩ thĩ ĩno ĩkũragio ndingĩrĩ muoyo, ona korwo nĩ thũ ikũragio ndingĩakinyĩria mathaa maya. No nĩ thengiũ Ngai nĩ kũhotanĩra ngoro ĩno, nĩ thengiũ mũrĩithi mwega nĩ kũhotanĩra mwĩrĩ ũyũ. Nĩ gwatuka Mwathani na twĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũgitĩri waku, ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũmenyereri waku. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, we wĩ Ngai. Ndagũcokeria ngatho nĩ gũtũma tuonane na athuri aya na atumia aya na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Korwo nĩ Caitani ũkũragio na andũ ake, andũ aya matingĩrĩ woro-inĩ ĩno, andũ aya matingĩrĩ haha, andũ aya matingĩrĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. No nĩ tondũ wa kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu, na nĩ tondũ wa thakame gũitĩka mũtharaba-inĩ, Ngai wamahotithia nĩ tondũ wa tha. Nĩ thengiũ Ngai, nĩ thengiũ Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ thengiũ mũrĩithi mwega, wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũthingu, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ, we ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, we ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa ũhotani, we wĩ Ngai. Niĩ ndagũtĩĩa na ndakwambararia nĩ kũnjĩhokera kuonana na andũ aya hĩndĩ ĩngĩ. Nĩ thengiũ Mwathani nĩ tondũ wa kũhotanĩra, nĩ thengiũ nĩ kũhotanĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩao. Arĩa Ngai kĩgongona kĩama matarĩ ũthũ na kĩgongona na matarĩ ũthũ na niĩ, na matarĩ ũthũ na andũ aya, kĩrathimo gĩkĩ nĩ kĩmakinyĩrĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Arĩa matarĩ ũhinga wa ngoro na arĩa matarĩ rũitho na rũmena Mwathani, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Niĩ Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ririkana ndĩ mũndũ wa methahia maingĩ, no we wĩ Ngai ũthambagia na ũgatheria kĩrĩndĩ gĩtoĩ. Ũtheretie atumia aya andũ ao matoĩ, ũtheretie athuri aya andũ ao matoĩ, ũtheretie anake aya na airĩtu na ciana nyinyi andũ ao matoĩ. Nĩwe warũĩrĩire Joshua rĩrĩa ndaimono ciehandire nĩ tondũ wa gakuo ke magigi, ũgĩtũmana narua narua naiyũ naiyũ, mũraika akĩharũrũka na akĩaria igũrũ wa gakuo kau atĩ gĩkĩ nĩ gĩcinga, ũyũ nĩ mũthĩnjĩri Ngai mũnene, na gĩkĩ nĩ gĩcinga gĩcomoretwo kuma mwaki-inĩ. Mwaki ũcinaga mwĩrĩ ũgathira. Nĩ thengiũ Ngai, nĩ njũĩ tũkuo tũtũ twĩ magigi twanakorwo natuo, tũkuo tũtũ twĩ magigi twanatwĩhumba, no Ngai nĩ ũtũĩ. Twanathĩrĩrio ikuũ ũgatũhonokia, twanathĩrĩrio mĩtino ya barabara ũkanyitĩrĩra ngari citũ, twanathĩrĩrio ikuũ na mĩrimũ Mwathani ũgatũthara nĩ tondũ nĩwe ũtharaga andũ aku. Twanathĩrĩrio ũru wa mĩthemba o yothe wanaga gũtũkinyĩrĩra, ti itherũ wĩ Ngai, nĩ ndagũtĩĩa mũno. Andũ mananyitana moko Ngai kĩgongona kĩama na wanaga kũigua mahoya mao, tondũ wĩtagwo Ngai. Twanageria gwĩkĩrwo X nginya ona TV-inĩ tũkĩhunjio na kũhingwo maitho na kanua, twanaga gũkirĩka. Ũguo wĩ Ngai, nĩ njũĩ wĩ Ngai, nĩ njũĩ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, na wĩ Ngai ũtarĩ itherũ, wĩ Ngai ũtahotagwo, wĩ Ngai ũrũagĩrĩra andũ arĩa marĩ ake, tondũ nĩ ũmoĩ kuma kĩhumo kĩao. Nĩ njũĩ kĩhumo gĩakwa gĩtikũgocithagia, nĩ kĩhumo kĩa polygamous, nĩ kĩhumo kĩa ndworu, Nĩ kĩhumo kĩa andũ matagũtĩithagia, nĩ kĩhumo kĩa andũ manahutio ũgo na ũragũri, no nĩ ngũgũtĩĩa wĩ ũthuranaga, we wonire nĩ njagĩrĩire. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ ndagũtĩĩa mũno mũrĩithi mwega, nĩ tondũ ihumo cia athuri aya na atumia na anake na airĩtu itiarĩ njega. Nĩ ihumo cia polygamous, nĩ ihumo ciahutĩtie mĩthaiga na ũgo na ũragũri, nĩ ihumo ciarutĩte mahu, nĩ ihumo ciekĩte maũndũ manene moru ma kũnyararithia wĩra waku. No we mũrĩithi mwega ũgĩthura mũthuri ũyũ na ũgĩthura mũtumia ũyũ na ũgĩthura mwanake ũyũ na ũgĩthura mũirĩtu, ũguo wĩ Ngai. Na nĩkĩo waririe na mũtumia ũkĩmwĩra reke ciana ciambe irie ihũne, tondũ ti wega kuoya mũgate wa mwana ũikĩrie ngui. No mũtumia akĩyũmia na agĩkwĩra, ũcio warĩ Mũfenike woimĩte itũũra rĩa Suriata, akĩyũmia na agĩkwĩra, nĩ njũĩ ndĩ mũndũ mwĩhia, ona kĩhumo gĩakwa nĩ kĩa ũmaraya, tondũ ngui irũgamagĩrĩra ũmaraya. Kĩhumo gĩakwa nĩ kĩa waganu na gĩtigũtĩithagia. No ririkana, ona ngui nĩ irĩaga rũitĩki metha-inĩ ya mwene cio. Nĩ ndagũtĩĩa mũrĩithi mwega, tondũ rũitĩki rũrũ nĩ rwakinyĩrĩire nyũmba ya mũtumia. Rũitĩki rũrũ rũrotũkinyĩrĩra ũtũũro-inĩ witũ, o tũkĩonekaga tũtariĩ ta mũtumia ũcio Mũfenike woimĩte Suriata. Rũitĩki rũrũ ruohonokio rũrotũkinyĩrĩra, we Ngai wa igũrũ. Rũrokinyĩrĩra athuri aya, rũrokinyĩrĩra atumia aya, rũrokinyĩrĩra anake na airĩtu ona ciana nyinyi, ona niĩ rũronginyĩrĩra rũitĩki rũrũ. Tondũ rũitĩki rũrũ rwakinyĩrĩra mũtumia ũyũ Mũfenike ũyũ woimĩte Suriata, kiugo kĩa Ngai kiugaga akorire mwana akomete na emuohore. Akoima kĩoho-inĩ kĩa ndaimono, akoima kĩoho-inĩ gĩa Caitani, tondũ nyina nĩ athingatire na akiuga nĩ njũĩ nĩguo ndaragwo ta mũndũ mwĩhia, njiarĩtwo nĩ aciari marĩ aganu, nyumĩte kĩhumo-inĩ kĩa ũmaraya, nyumĩte kĩhumo-inĩ kĩa ũgo na ũragũri, ndigaine kwamũkĩra ũhonokio. No noguo Mwathani na nĩguo Ngai wa igũrũ, nĩ ndagũtĩĩa na ndagũkumia. Nĩ ndaigua atĩ ciana no irekirwo ciambe irĩe nĩgetha niĩ njoke nyenyũrĩrwo mũgate. No Ngai wa igũrũ nĩ ũrĩ tha, tondũ wĩtĩkio wa mũtumia ũyũ nĩ waũrũthĩrĩirie na ũgĩthikĩrĩria ciugo ciake, ciugo horeru. Icokia ihoreru rĩake rĩgĩgũkenia, we Ngai wa igũrũ, we mũthamaki wa thamaki, we athamakagĩra ngoro citũ na meciria maitũ. Ũkĩigua tha nĩ tondũ wa icokia ihoreru rĩa mũtumia ũyũ, ũkĩigua tha nĩ tondũ wa icokia ihoreru rĩa mũtumia Mũfenike ũyũ oimĩte Suriata. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ithuĩ tũtiarĩ a kũiguĩrĩrwo tha, ithuĩ tũtiarĩ a kuohorwo, ithuĩ tũtiarĩ a kũhonio, ona tũtiarĩ a kuohorwo ũmaraya-inĩ na ũtharia-inĩ, ona tũtiarĩ a kuohorwo ũgo-inĩ na ũragũri-inĩ, tũtiarĩ a kuohorwo mĩthaiga-inĩ na ũkaridei-inĩ, tũtiarĩ a kuma cioho-inĩ cia ihumo citũ. No Ngai ũkĩigua tha, tondũ kĩenyũ kĩa ũhonokio kĩrĩa kĩenyũkire kuma metha-inĩ yaku, ngagũtĩĩa Ngai wa igũrũ, tondũ gĩakinyire thĩinĩ wa ũrĩrĩ wa kana karĩa gakometio ka mũtumia Mũsuriata. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Gakĩgĩa na toro mwega, gakĩgĩa na toro ũtarĩ wa gĩthagathago, ũgũrũki ũgĩkoima, gakĩohorwo. Jesu ũkĩgocithia. Nĩ woigĩte ndũkanĩrĩrwo wĩ itũũra rĩu rĩa Turo na Sidoni. Ngagũtĩĩa nĩ tondũ ndwahithĩkire, ona rĩu ndwĩhithĩka Mwathani, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ. Njiguĩrĩra tha Mwathani, ũiguĩrĩre athuri aya tha Ngai, ũiguĩrĩre atumia na anake na airĩtu tha, no njehererie kĩnyũrũri. Ngai wakwa mũrĩithi mwega, mũtumia ũyũ nĩ atũrĩte anyũrũrĩtio mũno, nĩ atũrĩte athingatĩte, tondũ nĩ aiguĩte ngumo yaku. No rĩrĩ Ngai nĩ wamuohorire mũthenya barigici, tondũ wa icokia ihoreru, tondũ wa gũkwĩnyihĩria, tondũ wa gũkwambararia, tondũ wa gũkwĩra nĩ ndaigua na nĩ ndetĩkĩra mũrĩithi mwega. No ona ngui ici Ici ngoroku mũno, ici ihũraga ũmaraya, ici irengithanagio na waganu, nĩ irĩaga rũitĩki metha-inĩ ya mwene cio. Ngai wakwa, mwathani wakwa, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩroambarara mũno, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Reke tũkĩrĩe rũitĩki, tondũ tũtiatarĩtwo thingu-inĩ, tũtiatarĩtwo theru-inĩ, tũtiatarĩtwo ũhoro-inĩ wa ma, nĩ tondũ wa ihumo citũ. No Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, twaciarirwo nĩ aciari aganu, twaciarirwo nĩ maithe maganu, maguka marĩ maganu, mbeũ itũ nĩ mbeũ ya waganu. No tondũ wĩ Ngai ũiguaga tha, kĩrĩndĩ no kĩage gũtũiguĩrĩra tha, arĩa twĩtanĩtio nao no mage gũtũiguĩrĩra tha, arĩa tũciaranĩirwo no mage kũnjiguĩrĩra tha, no we nĩ ũrĩ tha nyingĩ Ngai, we nĩ ũrĩ ũhotani, nĩ ũkũiguĩrĩra athuri aya tha, nĩ ũkũiguĩrĩra atumia aya tha, anake aya nĩ ũkũmaiguĩrĩra tha na airĩtu aya matatarĩtwo thingu-inĩ, aya mataciarĩtwo wĩhokeku-inĩ, aya mataciarĩtwo kĩgongona-inĩ, aya gũtirĩ ũndũ moĩkaine. No Ngai ũkĩaria ũkiuga ciana ciambĩirie, mũtumia ũyũ athikĩrĩirie akĩmenya ti itherũ mũgate nĩ ũrĩ na mwene, no akĩmenya nĩ ekwĩnyihia, akiuga nĩ ndaigua mũrutani, nĩ ndaigua mũrĩithi mwega, nĩ ndaigua mwathani wa athani, no nĩ ngũgũtĩĩa mũno ngĩkũririkania, ona ngui nĩ irĩaga rũitĩki metha-inĩ ya mwene cio. Nĩ ndagũtĩĩa Ngai wa igũrũ, nĩ tondũ nĩ waiguire akiuga nĩ waria wega, ũkiuga nĩ aria wega, no kiuga nĩ aria ma, ũkĩerekeria ũhonio gĩtanda-inĩ kĩa mũirĩtu wake, erekeria kuohorwo gwitũ thĩinĩ wa mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ. Jehova, twehererie thoni, twehererie rũmena, twehererie rũthũro, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Tũtigũtĩithagia nĩ tondũ tũtirĩ athingu na tũtiaciarĩtwo thingu-inĩ. Tũtigũtĩithagia nĩ tondũ igongona Ngai itingĩhandĩka moko-inĩ maitũ, ona itingĩhandĩka mĩciĩ-inĩ itũ, nĩ tondũ wa mawĩhia na mawaganu maitũ, nĩ tondũ wa ũũru ũrĩa tũgereire thĩinĩ waguo. Kĩgongona gĩaku gĩtingĩonekana thĩinĩ wa moko-inĩ maitũ, ona nĩmĩ citũ itingĩhota kwaria, meciria maitũ matingĩhota gwĩciria, tondũ tũticiarĩtwo thingu-inĩ. No we Ngai wa igũrũ, rũitĩkirwo ũhonokio, reke rũtũkinyĩrĩre, reke rũtũkinyĩrĩre, rũitĩki rwa kuohorwo, reke rũtũkinyĩrĩre. Twehererie nguo ici irĩ magigi, tũtige kunwo thimo, tũtige kuorotwo, tũtige kuonekana, nĩ tondũ nĩ ihumo citũ iraria. Jehova Ngai mũrĩithi mwega, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Ona ciana citũ tũciarĩte, tũciciarĩire ihumo-inĩ cia mawaganu, tũciciarĩire ihumo-inĩ cia mehia, ihumo-inĩ cia ũkoroku wa ngui, ihumo-inĩ cia ũkoroku wa mawaganu. No Ngai tũiguĩrĩre tha, no tigithũkanie ciana citũ na ruo rũrũ, iria tũciarĩte na mwĩrĩ na thakame, citigithũkanie na ruo rũrũ, iria tũciarĩte na njĩra ya kĩroho, citigithũkanie na ruo rũrũ. Eheria kĩeha gĩkĩ Ngai, eheria ruo rũrũ Mwathani, we ũthamakaga, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa thingu na gĩa ũtheru, we ũtanyũrũragio, we ũtacenjagia, we ũtagarũrũkaga. Ndigaine gũkuhĩrĩria metha-inĩ yaku, ndigaine gũkuhĩrĩria gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa thingu na gĩa ũtheru, ndigaine gũkuhĩrĩria kĩgongona-inĩ gĩaku, nĩ tondũ wa mawaganu, nĩ tondũ wa mehia. No rĩrĩ mũthamaki, ona ngui nĩ irĩaga rũitĩki metha-inĩ ya mwene cio. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia, onao tuoiganĩra mũgambo o ũmwe, tumĩte ihumo-inĩ itangĩkũgocithia, tũreretwo nĩ aciari aganu matioĩ ũhoro wa ũthingu, tũciarĩtwo nĩ aciari aganu matoĩ ũhoro wa kĩgongona, ona matoĩ ũhoro wa kiugo gĩaku. Ti itherũ nĩ tha nĩcio itũkinyĩrĩire. Nĩ ndakwambararia mũno mũrĩithi mwega, nĩ ndagũtĩĩa mũno Ngai wa igũrũ, nĩ ndakũnenehia. We ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, we ũiyũrĩtwo nĩ ũhotani, we waragia kiugo kĩmwe gĩkahotana. Tũtingĩoheka, tũtingĩnyũrũrĩka nĩ tondũ wa ihumo citũ, nĩ tondũ wa mawaganu maitũ. Matua marĩa nduĩte, ndikũinamĩrĩra mĩhianano, ndikũinamĩrĩra mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, ndikũinamĩrĩra ngumo ya mũndũ, igweta rĩa mũndũ ndirĩinamĩrĩra. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, mbara ciothe ciĩ rĩera-inĩ rwa, mbara ciothe ciĩ mawabici-inĩ rwa, iria kũrĩ andũ aya marutaga mawĩra, ona kũrĩa tũrĩ Mwathani, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. We mũrĩithi ũrĩithagia, rĩithia meciria maitũ. Ngai ndũngĩtũikia irima we, ona tũgĩikio irima nĩ andũ. We mũrĩithi ũrĩithagia, rĩithia ngoro citũ, rĩithia ngoro ĩno Mwathani, ndũngĩmĩthinĩkania, ona ĩngĩthinĩkanio nĩ arĩa mathinĩkanagia. We Ngai wakwa, mĩĩrĩ ĩno itũ nĩyo yaganaga, ndĩngĩthera ũtamĩtheretie na thakame yaku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Igua tha mũrĩithi mwega, gariũrana na arĩa mangĩkorwo makĩgariũrana na niĩ, gariũrana na arĩa mangĩgariũrana na wĩra ũyũ, gariũrana na arĩa mangĩgariũrana na wĩra wa moko ma andũ aya, gariũrana na arĩa maragariũrana na mĩciĩ yao, gariũrana mũrĩithi mwega. Jesu kĩgongona gĩtheru, we nĩ wĩgocithagia na hiũ iria nduhu. Ithuĩ ririkana tũtiũĩ, ona tũtiamenyete, ona tũtiatarĩtwo ũhonokio-inĩ ũyũ Mwathani, no nĩ thengio Ngai, nĩ thengio wĩ ũthaithagwo ũgathaithĩka, nĩ thengio wĩ ũhoyagwo ũkaheana, nĩ thengio wĩ ũhoyagwo ũkaigua, nĩ thengio we waragĩrio ũgathikĩrĩria. Kĩrĩndĩ no kĩage gũtũthikĩrĩria, athuri no mage gũtũthikĩrĩria, atumia no mage gũtũthikĩrĩria, ona arĩa tũciaranĩirwo no mage gũtũthikĩrĩria, ona arĩa twĩtanĩtio nao ha nyũmba ya mũndũ kĩũmbe no mage gũtũthikĩrĩria, no we ona tũrĩ ehia twetana gwaku nĩ ũgũtũigua, tondũ nĩ wohagĩra mehia, nĩ ũthambagia magathera, nĩ tondũ wa igongona rĩega na rĩtĩkĩrĩku kũna rĩrĩa rĩrarutĩkire Gethsemane, no roiga wĩra nĩ warĩka. Nĩ ndagũtĩĩa Ngai wa igũrũ, ũroheirie arĩa maragũthecire matimũ, ũroheirie arĩa maragwĩkĩrire thũmbĩ ya mĩigua, ũroheirie arĩa maragũtuĩrĩire mata. Ithuĩ tũtituĩte mata kĩgongona-inĩ gĩaku, tũtigwĩkĩrĩte thũmbĩ ya mĩigua Mwathani, twahoya ũtũrekere, tũiguĩrĩre tha Jesu kĩgongona gĩtheru, tũiguĩrĩre tha we mũrĩithi mwega, ũthamake ũthamake nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. We Ngai wa igũrũ, ũhinga wothe Mwathani, rũthũũro rũmena iria andũ aku marĩ nacio twehererie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Arĩa mathugundaga ũũru, thugunda mbara nao, arĩa mathugundaga wega, kĩrathimo nĩ kĩmakinyĩrĩre. Jesu mũthamaki wa thamaki, we mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ ndagũtĩĩa, nĩ ndakwambararia. Ndũrĩ mũgambo ũtathikagĩrĩria, ndũrĩ thauti ũtathikagĩrĩria, ona ya andũ arĩa aganu mũno, ona ya andũ arĩa ehia mũno, nĩ ũthikagĩrĩria mĩgambo. Nĩ ndagũkaĩra hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, ngĩkwĩra ũndirikane, ngĩkwĩra ũririkane athuri aya, ngĩkwĩra ũririkane atumia aya, na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ririkana wĩra ũyũ Mwathani, nĩwe wawambĩrĩirie. Wĩra ũyũ ti marĩtwa ma andũ mawambĩrĩirie, ti ngumo cia andũ ciawambĩrĩirie, we nĩwe wambĩrĩirie wĩra ũyũ. Kĩgongona gĩa Theophilus Church nĩwe wambĩrĩirie, wĩra ũyũ wa TV nĩwe wambĩrĩirie, na gũtirĩ ruo tũrĩte, gũtirĩ thĩna tũrĩte, nĩ watũrĩrĩire mũtharaba-inĩ. Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ, gĩthima gĩkĩ arĩa manyuagĩra kĩo, ndũkanareke mahunithie, ndũkanareke mahurunjũke. Ndacokanĩrĩria arĩa othe manyuagĩra gĩthima gĩkĩ matarĩ na ũhinga ngoro, matarĩ na meciria, ta mũrĩithi ũrĩa ũhete wĩra, ta mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa wĩhokeire. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Wehokeire Musa gũikia mũtĩ maĩ magĩe cama, ona ũraganĩte, ona agerete ngero, no maĩ macio makĩagĩra, gĩthima gĩgĩtuĩka gĩa gũthiĩ na mbere, gĩthima gĩgĩtuĩka gĩa kũnyuĩka maĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku nĩ itheru Ngai, rĩtwa rĩaku nĩ itheru mũrĩithi mwega, Jesu mũthamaki wa thamaki, mũrũ wa Daudi, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. We mũgambo waku matũ maku mathikagĩria mĩgambo ya andũ othe. Nĩ ndagũtĩĩa, nĩ ndagũkumia, nĩ ndakũgoca, nĩ ndakwĩnyihĩria, nĩ ndakwambararia, nĩ ndagũtĩĩa mũno, nĩ ndakwambararia mũno, nĩ ndakwĩnyihĩria Ngai. We Ngai wa igũrũ, we ũtacenjagia, we ũtagarũrũkaga, we ũiyũrĩtwo nĩ tha, we ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi, higuĩrĩra andũ aku tha arĩa marĩ mathibitarĩ-inĩ, ndamanengera na moko-inĩ maku. Jesu mũthamaki, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu, nĩ ũratoranirie mĩtũnda-inĩ, na ũrahũrwo mahũra maingĩ nĩ tondũ wa mĩĩrĩ ĩno ĩrwaraga, nĩ tondũ wa mĩĩrĩ ĩno yaganaga. Mahũra maku Ngai, ndwari na mĩrimũ nĩ wĩgocithagia nacio, gũtirĩ kĩndũ ũtegocithagia nakĩo, gĩkuũ nĩ wĩgocithagia nakĩo, tondũ nĩ ũriũkanagia. Ndarĩria Ngai wakwa, mwathani wakwa, ngĩkwĩra ũririkane athuri aya makomete mathibitarĩ-inĩ, atumia aya makomete mathibitarĩ-inĩ, anake na airĩtu na ciana nyinyi aya makomete mathibitarĩ-inĩ, maiguĩrĩre tha Ngai, mahotanĩre Jesu, we mũrĩithi mwega. Ndarekereria hinya wa kũhonania, ona moko maya matarĩ matheru, ona mwĩrĩ ũyũ ũtarĩ mũtheru, nĩ njũĩ nĩ ũkũhonania, nĩ gũkũgĩa na ũira atĩ nĩ warahũra andũ kuma itanda-inĩ, nĩ warahũra andũ kuma mathibitarĩ, nĩ warahũra arĩa othe marwarĩte, na nĩ wamahonia Ngai. Mĩrimũ ya mehia tũrekere, wonje na wathe tũrekere, twehererie nĩ tondũ wa ũtugi na ũtungata waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndanengera na mawĩra ma atumia aya na athuri na anake na airĩtu. Jehova mũrĩithi mwega, angĩ no kũnyarirĩka maranyarirĩka matarĩ na mawĩra, ndarathĩra andũ aya mawĩra, mamacarie na mamethe na magĩe na mawĩra mena kĩguni. Arĩa nao marĩ mawĩra-inĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mawĩra mao mwathani. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ waya ũhete wĩra, nĩ thengiũ mũrĩithi mwega nĩ tondũ waya matarĩ mawĩra, nĩwĩo marĩithagia, nĩwĩo mamenyagĩrĩra, nĩwĩo matungataga. Ũprovaidaga tondũ wĩ Ngai, ndũprovaidaga tondũ andũ me mawĩra-inĩ ona kana me mabiacara-inĩ, ũprovaidaga nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Ona arĩa matarĩ wĩra no marĩaga na makanyua, no marĩhaga nyũmba, ciana no ithomaga. Ti itherũ we wĩ Ngai. Tũiguĩrĩre tha Jesu, kĩgongona gĩtheru, tũiguĩrĩre tha mũrĩithi mwega. Nĩ wega Ngai, kĩgongona kĩa ma, nĩ wega Jesu, kĩgongona kĩa igũrũ kĩrĩa kĩrainamĩrĩirwo nĩ athuri arĩa 24 na ciũmbe inya iria i muoyo, maroiga gũthera gũthera nĩwe. Johana aratumũra kanua aroiga ti itherũ we nĩ wagĩrĩire gũtĩo, nĩ wagĩrĩire kũgocwo. Naruo rwĩmbo rwa igũrũ rũracenjia. Athuri arĩa 24 maraina rwĩmbo rwerũ, maraina rwĩmbo rwa ũhotani, rwĩmbo rwa kĩrĩkanĩro kĩerũ, ũrarwĩkĩra nĩmĩ-inĩ ciao. Nĩ ndagũtĩĩa mũno, wĩ ũgocagwo, we wambararagio, wĩ ũtĩagwo. Nĩ ndakũgoca mũno. Nĩ thengio Jesu, nĩ thengio mũrĩithi mwega, nĩ thengio Ngai wa igũrũ. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ hinya, rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ ũtorania. Nĩ thengio nĩ gũtũiguĩrĩra tha, nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera ihinda rĩrĩ, nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera mũthenya ũyũ, nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera mathaa maya. Tũigue mũgambo waku Ngai, tũigue kiugo gĩaku ũrĩa gĩtariĩ, tũtegũthikĩrĩria matũhũhũ ma andũ, tũtegũthikĩrĩria ũrĩa kĩrĩndĩ kĩroiga, tũthikĩrĩrie ũrĩa wĩ ũroiga, nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Ndũtoragio mbara nĩ mũndũ, tondũ Mikaeli arahũkire agĩũkĩrĩra ndamathia ya hĩa mũgwanja hamwe na araika ake, makĩmĩtoria, na igũrũ rĩkiuga kũrĩa thĩ nĩ kwagĩa na thĩna. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrotũgĩra, tondũ araika aku matitoragio, araika aku matihotagwo nĩ mbara. We ndũtoragio, nĩ ũrũaga mbara ciothe. Jesu kĩgongona gĩtheru, tũrĩithie no tũmenyerere, tũrĩithie no tũtungate, nĩ tondũ wa ũhotani waku. Ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa marĩ mabũrũri ma na nja, ona arĩa marĩ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Ndamanengera na moko-inĩ maku, we Ngai ũtacenjagia, we Ngai ũtagarũrũkaga, we Ngai ũiyũirwo nĩ tha. Ndamanengera na moko-inĩ maku. Arĩa tũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ yao, Jehova mũrĩithi mwega, marĩithio matungate no mamenyerere, maiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, na ũiyũrĩrĩrie moko mao na indo iria kũiyũrĩrĩria, citikae kũharaganio nĩ ndaimono, citikae kũharaganio nĩ caitani, citikae kũharaganio nĩ ũrĩa mũũru. Ndaria kĩrathimo arĩa mendaga kũnjigua na matendaga, othe nĩ wĩra wa moko maku, wĩgocithie nao. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Arĩa manyendete na arĩa matanyendete, nĩ wĩra wa moko maku, wĩgocithie nao. Arĩa mendete kĩgongona gĩkĩ na matakĩendete, othe nĩwe ũmbĩte, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Arĩa aganu na arĩa athingu, othe nĩ andũ na nĩ makuĩrĩirwo mũtharaba-inĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ti-itherũ we wĩ Ngai, ti-itherũ we wĩ mũrĩithi mwega, ti-itherũ we nĩ ũrĩ ũhoti, ti-itherũ we nĩ ũrĩ hinya. Arĩa mathĩkaga na arĩa matathĩkaga, othe nĩ ũmakuĩrĩire mũtharaba igũrũ, rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩrotũgĩra. Wĩ Ngai wagĩrĩire, magongona mothe marutĩtwo ma kũharagania wĩra ũyũ, mĩario yothe ĩ rĩera-inĩ, mĩcemanio ĩngĩcemanio, nĩ ndĩmagĩire kĩene, nĩ ndĩmĩagĩire kĩene, nĩ tondũ wa authority ĩrĩa ũhete. Kwa ihinda rĩrĩ Ngai ũnjĩhokeire kĩgongona, reke igũrũ rĩkaria, reke igũrũ rĩkarĩrĩria wĩra waku mũthamaki wa thamaki. Jesu mũthamaki mũnene wa nene, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Jesu mũrĩithi mwega, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ twakwĩnyihĩria mũno, nĩ twakũgoca mũno. Tũtingĩriganĩrwo nĩ ciana citũ. Wĩ ũgarũraga ngoro, garũra ngoro cia ciana citũ, garũra meciria ma ciana citũ, ikwĩhoke na igũtĩe. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru, rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ hinya. Majebitha itũ maririkane, ciana citũ cia mwĩrĩ na thakame ciririkane, ciana citũ cia kĩroho ciririkane, rĩtwa rĩa Ngai nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Ũhotani nĩ waku, thayũ nĩ waku. Magongona mogo na ũragũri marutĩtwo, nginya ũnogo wa kĩroho na ũragũri wa kĩroho wothe nĩ ndawagĩra kĩene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. We wĩ Ngai ũtahotagwo, wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ti-itherũ, wĩ Ngai mũthemba mwega, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũhotani. Riri nĩ waku, ũhotani nĩ waku, ngumo na ũgoci igũcokerere. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. arogocwo mũno. Ũkĩrĩ mwega rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ? Wĩho na wĩna thayũ wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai? Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai witũ. Nĩ wega nĩ tondũ wa ihinda rĩu Ngai atũhe rĩa gũkorwo tũgĩthikĩrĩria ihoya rĩu na gũkorwo tũgĩtwarana narĩo na Ngai akorwo arĩ hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe. Wĩ karibu sana, ndĩrenda gũceka mĩtambo kana nĩ mĩega. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ, na nĩ wega nĩ tondũ macio moima o mahoya, ũcio uma o ũtugi wa Ngai, ona gũkorwo twĩho tũkĩmathikĩrĩria Ngai amũrathime, ona gũkorwo mũkirĩrĩirie kĩgongona-inĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ Ngai amũrathime, na nĩ njũĩ no tũgũthiĩ na mbere, na no tũgũthiĩ na mbere tũkĩraga Ngai nĩ wega. Ngai ndatheria kĩgongona gĩkĩ na ndakĩamũra na thakame theru ya gatũrũme. Jehova mũrĩithi mwega ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra ũyũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Wĩra ũyũ wa Theophilus Church, wĩra ũyũ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai wĩ moko-inĩ maku. Nĩnjũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha na Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Ndakwambararia mũno nĩ tondũ wa ihinda rĩu watũhe gũkorwo tũrĩ ũtungata-inĩ waku, o na rĩu tũgĩthiĩ na mbere na gũthoma kiugo gĩaku, korwo wĩ Ngai witũ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia o na twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge Amen, Amen, Amen. Nĩ ngatho kwĩ Ngai. Ingĩra na niĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 33, Jeremia 33. Ingĩra na niĩ hau Jeremia 33, na nĩ ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ egũtwarana na ithuĩ na nĩ atwaranĩte na ithuĩ. Na nĩ njũĩ kũrĩ na ũrĩa Ngai abangĩte, na mũbango wa Ngai ndũhana wa andũ a thĩ, ndũhana wa mũndũ. Mũbango wa Ngai nĩ mwega, na ciĩranĩro ciake nĩ ĩĩ na ameni, na matua ma mũndũ wa Ngai nĩ ĩĩ kana aca. Ingĩra thĩinĩ wa Jeremia 33 nĩgetha tũthiĩ na mbere na kiugo kĩa Ngai. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, Ningĩ ndũmĩrĩri ya Jehova ĩgĩkinyĩrĩra Jeremia ihinda rĩa kerĩ, arĩ o muohe kũu kĩhingo-inĩ kĩa arangĩri akĩĩrwo atĩrĩ, Verse 2, Ũguo nĩguo Jehova ekuuga, o we ũrĩa wĩkaga maũndũ, agakĩmatua, o na akamahingia, narĩo rĩĩtwa rĩake rĩrĩa etagwo nĩ Jehova, rĩrĩa etagwo nĩ Jehova, egũkiuga ũũ. Ta thikĩrĩria ũigue raini ya gatatũ. Ta kĩngaĩre, na nĩngũgwĩtĩka, nguonie maũndũ manene na marĩ hinya marĩa ũtoĩ. Haiya! Bwana asifiwe sana. Raini ya kana ĩkoiga atĩrĩrĩ, Nĩ gũkorũo Jehova, Ngai wa Isiraeli, nĩarĩtie ũhoro wa nyũmba cia itũũra rĩrĩ, o na nyũmba cia athamaki a Juda iria itharĩtio, nĩguo gũthondekwo kũndũ gwa kwĩgitĩra harĩ mũtharĩko ũrĩa wa ihumbu cia tĩri, o na harĩ mũtharĩko ũrĩa wa hiũ cia njora, akoiga atĩrĩ, Raini ya gatano. Tondũ wa ũrĩa kũrahũranwo, tondũ wa ũrĩa kũrahũranwo na Akalidei, thikĩrĩria, tondũ wa ũrĩa kũra, kũrahũranwo na Akalidei, nĩikaiyũra ciimba cia andũ arĩa ngakorwo njũragithĩtie nĩ ũndũ wa marakara makwa. o na mang'ũrĩka makwa, o arĩa maatũmire hithe itũũra rĩrĩ ũthiũ wakwa nĩ ũndũ wa waganu wao wothe. Kiugo gĩkĩ nĩ kiugo gĩtaũrĩte tondũ wa maũndũ maingĩ marĩa tũkoretwo tũkĩaria, tondũ wa maũndũ maingĩ marĩa tũkoretwo tũkiuga. Nginya hau ndakinya raini ya gatano, ũthikĩrĩrie raini ya gatandatũ na ya mũgwanja na ya kanana. No rĩrĩ, nĩngarĩonera kĩhonia rĩhorerwo, na honie andũ arĩo, na ndĩmaguũrĩrie maũndũ maingĩ mũno ma gũtũma matũũre na thayũ o na ndeto cia ma. Ngai ũyũ ũguraragia nowe Ngai ũrĩa ũhonagia. Ngai ũyũ ũninanaga ariũ na aarĩ a Ithe witũ nowe Ngai ũrĩa ũtũũragia. Githĩ ndwaigua mawaganu maitũ nĩmo matũmĩte Ngai ahithe bũrũri ũyũ ũthiũ wake? Githĩ ndwaigua mawaganu maitũ nĩmo matũmĩte Ngai ahithe thĩ ĩno ũthiũ wake? Ngai witũ nĩatũiguĩrĩre tha. Githĩ nduona mawaganu maitũ nĩmo matũmĩte tũninĩrwo athuri aitũ na atumia aitũ na anake aitũ na airĩtu aitũ, na ti aingĩ marakua nĩ gũkinyia matukũ, aingĩ marakua premature death. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ndĩrenda tũkinye raini ya kanana. No rĩrĩ, nĩngarĩonera kĩhonia. Nĩũĩ, nĩ kũrĩ maũndũ mangĩ ũngĩthoma ũkaiganĩra namo o ũguo. Na nĩndĩrona tarĩ guo Jeremia 33 ĩhana. Wathoma tu ũkaiganĩra o ũguo. Na ũkera Ngai kĩu nĩ kiugo gĩaku, ũcio nĩ mũgambo waku. Thĩinĩ wa raini ya mũgwanja ĩroiga atĩrĩrĩ, Na nĩngatũma andũ arĩa maatahirũo, reke twambe tũcokere raini ya gatandatũ, no rĩrĩ, nĩngarĩonera kĩhonia rĩhorerũo, na honie andũ arĩo, na ndĩmaguũrĩrie maũndũ maingĩ mũno ma gũtũma mũtũũre na thayũ o na ndeto cia ma. Ndeto cia ma, ariũ na aarĩ a Ithe witũ-rĩ, nĩciagĩte handũ. Ndeto iria ciĩkuo nĩ cia igenyo, ndeto iria ciĩkuo nĩ cia gũthũkia andũ ngoro na meciria. No ndũgakue ngoro. Reke tũthome Jeremia 33. Na nĩ waigua nĩ very powerful kuma raini ya mbere nginya hau tũkinyĩte. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wa raini ya mũgwanja ĩkoiga atĩrĩrĩ, Na nĩngatũma andũ arĩa maatahirũo a Juda o na Isiraeli macoke, na njikare ta ndĩmaakĩte wega o ta ũrĩa maatariĩ mbere. Nĩ kũrĩ andũ matahĩtwo nĩ matũhũhũ ma thĩ. Nĩ kũrĩ andũ matahĩtwo nĩ maũndũ ma thĩ. Cokererai Ngai. Kwĩna ruo na kwĩna kĩeha, na rĩrĩ ti ihinda rĩa mĩtheko, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kĩeha o na maithori na rĩa gũthaitha Ngai mũno. Na rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwĩneana moko-inĩ ma ũrĩa ũrĩ ũhoti. Na rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gwĩtigithũkania na arata o na arĩa mũciaranĩirũo nao. Nĩ ihinda rĩa gwĩtigithũkania na amena Kristo. Bwana asifiwe sana. Reke tũingĩre laini ya kanana, ũthikĩrĩrie ũigue laini ya kanana, nĩho ndĩrenda twarie ũhoro waho. Na nĩngamatheria mathirwo nĩ ũmaramari wao wothe ũrĩa mananjĩka. Ũndũ ũrĩa wothe twĩkĩte Ngai ũtagĩrĩire, ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ egũtũtheria. Ũndũ ũrĩa wothe twĩkĩte Ngai ũtamũtĩithĩtie, nĩ ũgũtũtheria. Na kĩu gĩkorwo nĩkĩo kiugo kĩrĩa kĩngĩingĩra TikTok-inĩ, na gĩkorwo kĩrĩ kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Na nĩngamatheria mathirwo nĩ ũmaramari wao wothe ũrĩa mananjĩka, o ũmaramari wao wothe ũrĩa mananjĩka ndĩmohere, o ũcio wa kwagarara watho wakwa. Ũmaramari ũrĩa twĩ naguo mũnene nĩ wa kwagarara watho wa Ngai. Ũmaramari ũrĩa twĩ naguo mũnene nĩ wa kwagarara watho wa Ngai. Ũmaramari ũrĩa wĩho, ariũ na aarĩ a Ithe witũ no ũnyite raini ĩno ya kanana wega, nĩ wa kwagarara uuge wa Jehova. Ngai tũiguĩrĩre tha. Nĩ njagararĩte uuge waku, nĩ nyunĩte maathani maku ikũmi. Nĩ niĩ ndĩratũma ruo rũrũ ruoneke, nĩwe ũratũma ruo rũrũ ruoneke, rekei tũkue mũrigo ũyũ wĩ wothe. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ egũtũteithia. Atĩ na nĩ ngamatheria mathirwo nĩ ũmaramari wao wothe. Nĩtũranyitanĩra ũrĩa mananjĩka. Nĩ atĩa wĩkĩte ũtekũgocithia Ngai? Nĩ atĩa wĩkĩte ũtegũtĩithia Ngai? Nĩ atĩa wĩkĩte ũtekwambararithia Ngai? Ũkĩũĩ? Nĩ njĩra ĩrĩkũ ũgerete ĩtekũgocithia Ngai? Nĩ njũĩ ndũgĩcenjie. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha ikuũ ici ithenge-rĩ, nĩgetha mĩtino ĩno ĩthenge-rĩ, nĩgetha ruo rũrũ rũthenge, maithori maya mathenge-rĩ, ũkĩũĩ nĩwe ũraninithia ciana? Ũkĩũĩ nĩwe ũrakarĩtie Ngai? Ndũkiume marakara-inĩ ma Ngai ũyũ, ũikare ũrĩa Ngai arenda. Nĩ atĩa wĩkĩte wa gũcambithia wĩra wa Ngai, wa kũnyararithia wĩra wa Ngai? Bwana asifiwe sana. Nĩ atĩa wĩkĩte ũtarathĩtĩithia Jesu Kristo? Ũkĩũĩ njĩra iria ũgeraga rĩ, ũgeraga njĩra iria itarĩ ndũgũte, iria ciarĩtio ũhoro wacio nĩ Jeremia 18, atĩ mũgeraga tũcĩra twa mĩkĩra, o tũcĩra tũtarĩ tũtũgũte, tũcĩra twa mĩkĩra tũtarĩ tũtũgũte. Gacĩra kau ũgerete nĩ kega. Gacĩra kau ngerete nĩ kega, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Ta rekei twĩyũrie, Nĩ maũndũ marĩkũ maya twaneka Mwathani? Nĩ maũndũ marĩkũ maya twĩkĩte Ngai witũ? Nĩ maũndũ marĩkũ maya? Ngũgwetere ũmwe. Ngai nĩ athũire ahoi mĩhianano. Na Ngai nĩ athũire andũ a mĩnua ĩrĩ. Ĩĩ yaku reke ĩkorwo arĩ ĩĩ, na ca yaku ĩkorwo arĩ ca. Ngai nĩ athũire ahũri maraya. Ngai nĩ athũire oragani. Ngai nĩ athũire arĩa macumĩkagĩra. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ athũire arĩa maiganagĩrĩra igenyo. Ngai witũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ũmaramari wao wothe ũrĩa mananjĩka ndĩmohere, ti-itherũ nĩtwĩkĩte maũndũ ma ũmaramari. Nĩnjĩkĩte maũndũ matangĩgoocithia Ngai. Ngai njohera. Nĩwĩkĩte maũndũ matangĩtĩithia Ngai. Ngai nĩakuohere. Nĩumĩte njĩra-inĩ cia watho wa Ngai wa kũrũmĩrĩrwo. Ngai witũ nĩatuohere. Nĩtũtongoretio nĩ roho wa mwĩtĩo. Nĩtũtongoretio nĩ roho wa kiburi wa kwĩgũtha gĩthũri. Nĩtũtongoretio nĩ maũndũ ma gũthira. Bwana asifiwe sana. Atĩ ũrĩa mananjĩka ndĩmohere. Ũmaramari wao wothe ũrĩa mananjĩka ndĩmohere. Ũcio nĩ mũgambo wa Ngai kũgerera kanua-inĩ ka ndungata na ngombo ya wĩra wake ĩgwĩtwo Jeremia. Ũguo Ngai nĩekũhonia kĩrĩndĩ gĩake. Ngai nĩegũtũigua na nĩegũtũthikĩrĩria. No egũtũthikĩrĩria nĩkĩ? Wona twarega kumbũra na kuga maũndũ marĩa twĩkĩte, Ngai ndangĩtuohera. No wona twetĩkĩra, Ngai nĩegũtwarana hamwe na ithuĩ na nĩegũtuohera. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũmaramari wao wothe ũrĩa mananjĩka ndĩmohere. Kiugo kĩu nĩ kĩritũ mũno na nĩ kiugo kĩega kĩna Ngai na nĩ kiugo kĩega kĩa Ngai na nĩ kiugo kĩega kĩa mũndũ wa Ngai wĩharĩrĩirie kwehererio premature death, kũregana na ũhoro wa premature death. Ngai witũ nĩ Ngai. He mũthuri ndĩrerire mũthenya wa Sunday agakinya tene kũrĩa Njatheinĩ. Akĩnjĩra ũrĩa anyarirĩte ciana ciake. Nĩ anyarirĩte ciana ciake. Na aranjĩrire athikĩrĩirie ihinda iraihu mũno. Na itua rĩrĩa atuĩte nĩoĩ riumanĩte na kũrĩ Ngai. Na ndarĩ hamwe na bamĩrĩ yake. Na aranjĩraga ena mĩaka 63, 63 years nĩ mũndũ mũkũrũ. No nĩ atũra ihinda inene mũno rĩa kwĩnyarara nĩ tondũ wa mawaganu make. Rũgano rũrĩa araheire nĩ rũritũ. Aranjĩra maũndũ marĩa mothe njĩkĩte itaneta ciana ciakwa, ona itaneta andũ arĩa marĩ akwa, nĩngwenda Ngai ambe anjohere. Airĩtu akwa na anake akwa nĩ njĩtĩtwo guka, no ndamerire matikanandue. Nĩ ũtũrĩka na kiburi ti tondũ nĩ twahĩtania na nyina. No nĩ nginya. Nkinyĩte ihinda ngona nĩ batiĩ nĩ gũcokerera Jehova na kiugo kĩrĩa aranjĩrire. Ndiracokerera Ngai tondũ ndĩ mũrwaru, niĩ ndirĩ handũ mũtungatĩri. Ngai nĩ ahete ũgima mwega wa mwĩrĩ. Ndiracokerera bamĩrĩ yakwa kana ngacokerera Ngai tondũ nĩ ndathĩna, indo nĩ nyingĩ. Bwana asifiwe sana. Ũguo ngũgocithia Ngai mĩaka ĩno ĩtigarĩte, tondũ ngĩgĩkorwo ngũgĩkua na mĩaka 70 kana 80 rĩ, mĩaka o ĩno ĩtigarĩte reke ngocithie Ngai. Na kũrĩa ndanatihangia bamĩrĩ yakwa ndĩmĩcokanĩrĩrie. Ũndũ ũrĩa ũrangenirie, aranjĩrire andũ aingĩ macokaga nĩ tondũ wa mathĩna, no niĩ ndinacoka nĩ tondũ, ndinacokerera Ngai nĩ tondũ wa thĩna. Ndinacokerera Ngai nĩ tondũ nĩndĩrahingĩrwo nyũmba. Ndinacokerera Ngai nĩ tondũ ndĩ mũrwaru. Ndacokerera Ngai ndĩna ũgima wa mwĩrĩ. Ndacokerera Ngai ndĩna hinya wa mwĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Nderĩte anake akwa matikanandue, airĩtu akwa matikanandue. Na aranjĩrire na ciana, na aranjĩra ciana ititaragwo, ndĩrakĩiganĩra. Niĩ ndĩna ciana nyingĩ, cianake na cia airĩtu. Bwana asifiwe sana. Ihinda nĩ ikinyu ariũ na arĩ ithe witũ. Mĩkĩre ĩyo yaku ya maũndũ ũcenjie na ũgarũrĩre. Aranjĩrire mũthuri wa mũirĩtu wake nĩ akuire na road accident. Na ndathire nginya mathiko. Anjĩrire spirit of pride nĩwe mũtongoretie mũciĩ-inĩ wake. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No nĩ ihinda rĩaku wĩmenye na wĩtaũkwo. Akĩgeria gũthaithwo, baba ng'ania nĩ arakuithirie mũthuri. Na mũthuri ũyũ ndaceirie, nĩ ndĩmũĩ, nĩ ndĩ ndamuona gũkũ. Na akĩaria mĩario mĩũru. Aranjũragia maũndũ macio mothe Ngai no anjohere. Ndamwĩra, rĩrĩa tũtoĩ tũtioragio. No rĩu tondũ nĩ tũmenyete nĩ gwathwo tũgwathwo. Kuma rĩu waingĩra watho-inĩ mwerũ wa ũhonokio. Ĩtĩkia Ngai nĩ ohanagĩra. Na aranjĩra mĩaka yake yothe ndaraingĩra kanitha. Ona nginya angĩtwo kanitha nĩ kũrumana arumanaga. Bwana asifiwe sana. No ihinda rĩngĩkinya rĩa Ngai kũmũgarũra rĩ, ona angĩkorwo mehia make matunĩhĩte ta mĩri ya gakarakũ rĩ, ekwaga kũgarũrũka nĩkĩ? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Na nĩ ngamatheria mathirwo nĩ ũmaramari wao wothe. Nĩ ihinda rĩa Ngai gũtheria athuri mathirwo nĩ ũmaramari wao. Nĩ ihinda rĩa Ngai atũtherie tũthirwo nĩ ũmaramari witũ. Nĩ ihinda rĩa Ngai atherie atumia arĩ na arĩ ithe witũ mathirwo nĩ ũmaramari wao. Nĩ ihinda rĩa Ngai gũtheria anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Kĩrĩndĩ kĩa Ngai gĩtherio nĩ Ngai nĩgetha gĩtigwo gĩtige ũmaramari wakĩo. Cokererai Jehova. Nĩkĩo Ngai aroiga thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩake itheru, njokererai nani nĩngamũcokerera. Iwe kawonaga wĩ wa bata atĩa? We ndũrĩ ũmaramari. Kawe wonaga wĩ mũtheru atĩa? We ndũrĩ gĩko. Bwana asifiwe sana. Ũhotaga kuorota andũ arĩa angĩ nĩ aganu. Ũhotaga kuorota andũ arĩa angĩ ti athingu. Ũhotaga kuorota andũ arĩa angĩ ti akinyanĩru. Bwana asifiwe sana. Ũhotaga kuona o andũ arĩa ehia, ndwĩikie ho. Twĩ thĩinĩ wa Jeremia 33. Na tũrutĩtie Jeremia ĩmwe tũgĩkinya ha 33 nĩ rũgendo. Chapter 33 ihinda rĩrĩa tũthomete nĩ inene. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga na nĩ ngamatheria mathirwo nĩ ũmaramari wao wothe ũrĩa mananjĩka. Ti mũndũ Ũngĩgũtheria nĩ thakame ya gatũrũme. Ndakwĩra korwo nĩ mũndũ wohanagĩra ndũngĩkoherwo mehia maku. Korwo nĩ mũrũ wa thoguo ũhetwo gĩtĩ kĩu gĩa kuohanĩra ndũngĩoherwo. Tondũ angĩenda ũtũre na mehia ũtũre ũthĩnĩkaga. Korwo nĩ mwarĩ wa nyũkwa kana mũrũ wa nyũkwa ndangĩkuohera. No tondũ rĩu nĩ thakame ya gatũrũme. No tondũ rĩu nĩ thakame ya ũrĩa ũrĩ ũhoti. No tondũ rĩu nĩ thakame ya mwene hinya. Cokerera Ngai. Na ndigũkũhitha ngwĩre, ta ciumia igĩrĩ thiru, nĩ hoeire athuri agima, athuri, athuri agima. Na waigua ngiuga mũthuri mũgima ũkamenya nĩ mũthuri mũgima. Bwana asifiwe sana. Matanyihĩire 17. Na ndĩmeraga tondũ nĩ muoka tũkũgerera njĩra ĩno na ĩno na ĩno na ĩno na ĩno. Na athuri 17 ũhoeire makahonoka hakoima erĩ ndũkanamake. Na ona acio erĩ no tũramakĩrĩ. Ngai witũ nĩ Ngai. Na ũira wa ma ndionete mũtumia ũroka kũhoerwo ahonoke. Ngai arekereirie ihinda rĩrĩ rĩrĩ athuri. Na ũrĩa ndĩrahoeire wa mũico mũnyinyi mũno ena mĩaka 55. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Angĩkorwo nĩ ihinda rĩkinyĩrĩire rĩa Jeremia 33 verse 8, Ngai niĩ ndirĩ ũndũ ngũhingĩrĩria, na ona niĩ ũririkane ndĩ mũndũ. Ndũkanareke nyitwo nĩ matũhũhũ ma mawaganu ma andũ aya hoyagĩra. Ndũkanareke nyitwo nĩ matũhũhũ ma thĩ ĩno. Ngai witũ nĩ Ngai. Atĩ na nĩngamatheria mathirwo nĩ ũmaramari wao wothe ũrĩa mananjĩka, o ũmaramari wao wothe ũrĩa mananjĩka ndĩmohere. Nĩ Ngai ũrohanĩra, ti niĩ, o na ti kĩgongona gĩa Theophilus TV kana Theophilus Church. Nĩ Ngai ũrohanĩra. Nĩ Ngai ũragũthengeria ũmaramari waku. Nĩ Ngai ũragũthengeria wonje wa waganu waku. Bwana asifiwe sana. Harĩ mũthuri ũmwe wokire akĩnjĩra ta reke ngũhe ũhoro. Ngĩgĩthikĩrĩria. Wĩra waku ti mũrutĩku. Nĩ thikagĩrĩria. Wĩra waku ti mũrutĩku. No wĩra wakwa niĩ ndĩragũthikĩrĩria nĩ mũrutĩku. Ũguo we ndũrĩkĩtie wĩra. Bwana asifiwe sana. Akĩnjĩra ithuĩ niĩ thikagĩrĩria nĩ njiguaga nĩ kũrĩ na ũndũ wa Ngai. Nĩ njiguaga nĩ kũrĩ na hinya wa Ngai. Na wĩra ũcio ũrutĩte niĩ wakwa nĩ warĩkia tondũ ndetĩkia ũguo ũroiga. No waku ndũrĩ ũrarĩkia. Ũguo ũrĩ o kĩharo ũgĩcaria. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Na ndĩrataraga ngona athuri 17 ti anyinyi. Na ndakwĩra ũrĩa mũnyinyi ena 55 years. Mũndũ aretwo rita rĩake. Na harĩ ũyũ egũka agekĩra ngoro ĩno yakwa hinya na mĩtheko, ngakena mũno kũringana na mĩarĩrie, mĩarĩrie. Nĩ kũrĩ angĩ ona makoragwo mokĩte kũhonoka no makoiga kaũndũ ga gũtũma ngĩe na hinya na ndĩthekere mũno. Na nĩ ndĩmathekagĩrĩra rĩrĩa ũkũu wabici nĩ ngenaga mũno. To rĩngĩ mũndũ akũheaga rũgano ũkamba kũmũrora. Maũndũ macio mothe nĩwe wĩkĩte. Ta he wĩho nderire, ĩ na nĩguo wĩ mũkuhĩ rĩ, na nĩguo wĩna rũgano rũraihu rĩ, waraihia rũgano atĩa gũgũkĩra? We wĩ mũkuhĩ, no rũgano rwaku rĩ, nĩ rũraihu na rũgano very interesting. Waraihia rũgano ta mũkwa waku, no mwene rũgano aigana metha ĩno. Bwana asifiwe sana. Tũgĩtheka. To no nginya mũndũ ũcio muonie wendo. No nginya mũndũ kũu ti kũrĩa wĩkagĩra sura ya kazi atĩ wonekane wĩ mũhonoku. Na andũ arĩa mokaga nĩ mekĩraga ũira ũcio. Marĩ anake marĩ airĩtu. Marĩ athuri marĩ atumia. Wendo nĩ ũkĩraga tondũ mũthiaga mũkanyitithanio nĩ Ngai na wendo ũcio. Wendo ũcio ũgakĩra. Rĩu ona ũgĩtungata mũndũ ũcio na ũkĩmũrathima, wendo nĩ ũkĩrire, kĩrathimo nĩ gĩkũmũkinyĩrĩra. Tondũ ũngĩrathima mũndũ ũtendete, nĩguo njĩraga andũ. No nginya twambe tumĩranie ngoro, no nginya twendane nĩgetha hote gũkwĩra gerera haha, nawe ũkanjĩra gerera haha. Ngai witũ arogocwo mũno. Wendo mũingĩ nĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Wendo mũingĩ nĩ wa Ngai. Tũrĩ thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai, na tũrĩ thĩinĩ wa Jeremia 33 kwambĩrĩria ĩmwe na rĩu tũkinyĩte kamũra-inĩ ga kanana. Jeremiah 33. Bwana asifiwe sana. Reke ngũcokerere rĩngĩ kamũra-inĩ ga kanana nĩgetha ũigue na ũthome ibuku rĩrĩ kahora ndũgateng'ere. Na harĩa warigwo ũkoria Roho wa Ngai kĩũria nĩ acokagia tondũ nĩwe mũrutani witũ mũnene. Niĩ njũĩ Roho ũcokagia ciũria, Roho mũtheru wa Ngai. Niĩ njũĩ mũrutani mũnene. Roho wa Ngai. Njũĩ mũheani kĩrĩra wa kũgegania, Jesu mũthamaki wa athamaki. Njĩtĩkĩtie Ngai ũyũ. Njĩtĩkĩtie Ngai ũyũ ũgitagĩra, agatũtigithũkania na ikuũ, akandigithũkania na gĩkuũ, agagũtigithũkania na gĩkuũ, agatigithũkania mũtumia wakwa na gĩkuũ. Ngai agatwehereria premature death. Gĩkuũ kĩngĩ nĩ kũbangwo kĩbangagĩrwo wabici. Na ndanakwĩra ũguo. Na ndanakwĩra set up ingĩ nĩ cia caitani. Ariũ na arĩ ithe witũ. Na ndiũĩ kana nĩ wataũkirwo. Ikuũ ingĩ cionekaga cia mĩtino ya barabara. Ikuũ ingĩ cionekaga nginya cia mĩrimũ. Nĩ hahũthĩkaga guoko kwa mũndũ. No Ngai nĩ atũteithie atũrute maũndũ-inĩ maya ma ũmaramari. Atũrute maũndũ-inĩ maya ma ũmaramari. Tondũ nĩwe ũroiga kũgerera kanua-inĩ ka mũnabii wake ũgwĩtwo Jeremia, ũmwe wa arĩa major, major prophet. Bwana asifiwe sana atĩ ndĩmohere. Ũyũ Ngai nĩ egũtuohera. Ũguo wi Ngai wohanagĩra. Ũguo wi Ngai ũtwaranaga na andũ ake. Ũguo wi Ngai wĩkaga maũndũ manene. Wi Ngai wĩgocithagia. Wi Ngai wĩtĩithagia kũrĩ andũ ake. Ngai tũiguĩrĩre tha. Nĩ kiugo tũrathoma kĩa Ngai. Na kiugo gĩkĩ gĩtwaranaga na ithuĩ, nĩ gĩtũmenyagĩrĩra, nĩ gĩtũhĩgagia. Nĩ andũ aigana mangiuga matiũhĩgĩtio nĩ kiugo kĩa Ngai? Nĩ andũ aigana matuĩte matua kũrũgama nĩ tondũ wa kũigua mũgambo ũyũ wa Ngai? Nĩ andũ aigana matuĩte matua gũikara wega nĩgetha magocithie Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru? Nĩ andũ aigana monete ũtugi wa Ngai mĩciĩ-inĩ yao, biacara-inĩ ciao, mawĩra-inĩ mao, mũndũ akona ũtugi wa Ngai? Ngai witũ nĩ Ngai. Ũtugi wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩakwa. Ũgitĩri wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩakwa. Ngai ũrondigithũkania na moko ma andũ arĩa aiti thakame, andũ arĩa moraganaga, tigithũkania nao. Tigithũkania athuri aya na atumia na anake na airĩtu na andũ arĩa ageri ngero ona ciana nyinyi. Ngai witũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Atĩ Ngai atuohere. Nĩ thengio Ngai wa igũrũ. Rũcinĩ rũrũ watũruta thĩinĩ wa Jeremia 33 kwambĩrĩria raini ya mbere nginya haha tũkinyĩte raini ya kanana. Na no tũkũingĩra raini ya kenda na ya ikũmi. Ngai tũiguĩrĩre tha. Bwana asifiwe sana. Atĩ na nĩngamatheria mathirwo nĩ ũmaramari wao wothe ũrĩa mananjĩka, ũmaramari wao wothe ũrĩa mananjĩka ndĩmohere, o ũcio wa kwagarara watho wakwa. Nĩtwanyitanĩra ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Narĩo rĩĩtwa rĩa itũũra rĩrĩ nĩrĩgatũma ndũũre ngenete, o na rĩtũme ngathagwo ngĩkagĩrĩrũo nĩ andũ a ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ iria ikaigua ũhoro wa maũndũ mothe mega marĩa ndĩmekaga. Macoke maguoyohe makĩinainaga nĩ ũndũ wa maũndũ macio mothe mega, o na ũhoro wothe wa thayũ ũrĩa ndũmĩte woneke thĩinĩ warĩo. Wona twatiga maũndũ maitũ ma ũmaramari, maũndũ maya matũmĩte gũkire ihoru, Ngai nĩ egũtũma kũgĩe thayũ. Maũndũ maya matũmĩte tũguoyohe na tũkainainaga, Ngai nĩ egũthengia guoya ũcio. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, Bwana asifiwe sana. Maũndũ maya matũmĩte tũnyarare Ngai, tũgetĩkia ngai cia mĩhianano, tũgetĩkia ngai cia gũthira, tũgetĩkia ngai itarĩ kĩene, ngai cia Baali, nĩ tũgũtigana nacio twĩkĩrĩre Ngai ũrĩa we. Twĩkĩrĩre ũtugi wa Ngai. Na wona twekĩrĩra ũtugi wa Ngai, tũrĩ andũ a ndũrĩrĩ iria itoĩ Ngai, tũrĩ andũ arĩa matamenyanĩte na Mwathani wao wega, ũtugi na thayũ Ngai nĩ egũcirekereria. Na Ngai egũcirekereria mũciĩ-inĩ waku. Thayũ ũkũgĩa mũciĩ-inĩ waku. Gĩkeno gĩkũgĩa mũciĩ-inĩ waku. Ũtugi wa Ngai ũkũgĩa mũciĩ-inĩ waku. Gwĩkĩrĩrwo kwa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru egwĩkĩrĩrwo mũciĩ-inĩ waku. Ngai ũyũ nĩ atũteithie. Ndũrĩrĩ nĩ igwĩkĩrĩra Ngai witũ nĩ tondũ wa thayũ ũrĩa ikuona twĩ naguo. Ndũrĩrĩ nĩ igwĩkĩrĩra Ngai witũ na imũmathie nĩ tondũ wa ũhotani ũrĩa mekuona twĩ naguo. Ndũrĩrĩ nĩ igwĩkĩrĩra mwene riri nĩ tondũ wa riri ũrĩa mekuona tũhumbĩtwo. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai nĩegwĩkĩrĩrwo nĩ andũ a ndũrĩrĩ nĩ tondũ wa niĩ kũrũgama wega, nĩ tondũ waku kũrũgama wega. Ũguo nĩtũkũgocithia rĩtwa rĩa Ngai. Mbara ciothe ithugundĩtwo Ngai arokwehereria. Ũru wothe ũthugundĩtwo Ngai arokwehereria. Na maũndũ mothe mabangĩtwo nĩ ndamabangũra ma ũru wa gũgũkora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya. Ngai tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Thĩ ĩno ĩiyũrĩte nduma. Bũrũri ũyũ ũkirĩte kĩeha na ihoru. No nĩ tondũ wa mawĩhia na mawaganu maitũ. Ndakũhoya Ngai wa igũrũ. Ndagũcokeria ngatho mũrĩithi mwega. Ti itherũ nĩ tũkuĩte kĩroho. Tũtirĩ na ũgima mwega wa kĩroho. Tũtirĩ na ũbarĩrĩri mwega wa kiugo gĩaku. Tũrekere Ngai. Tũrekere mũrĩithi mwega. Tũrekere mwene thayũ. Tũrekere mwene gĩkeno. We Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Ngai tũtherie, tũthirwo nĩ ũmaramari witũ wothe. Maũndũ marĩa tũgwĩkĩte tũgekĩra twĩ kĩgongona-inĩ, twĩ kiugo-inĩ gĩaku, Ngai tũthambie tũthere. Reke tũthirwo nĩ ũmaramari witũ. Reke tũthirwo nĩ waganu witũ. Reke tũthirwo nĩ mehia maitũ. Tũtirĩ hĩndĩ tũkũinamĩrĩra mĩhianano. Tũtirĩ hĩndĩ tũkũhoya ngai ng'eni. Reke tũthirwo nĩ ũhoi wa mĩhianano thĩinĩ witũ. Reke tũthirwo nĩ maũndũ ma ũmaramari, maũndũ ma thĩ ĩno ĩtarĩ gĩkindĩrio. Jehova, tũrekere Ngai. Nĩkĩo ruo rũroneka rwa gũkuithia andũ anyinyi. Nĩkĩo ruo rũroneka nĩ tondũ wa maũndũ maya ma ũmaramari. Wee Ngai ũiyũirwo nĩ tha na ũtugi, twarana hamwe na ithuĩ. Wee Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Atĩ na nĩngamatheria mathirwo nĩ ũmaramari wao wothe ũrĩa mananjĩka, nĩguo kiugo gĩaku kĩroiga. O ũmaramari wao wothe ũrĩa mananjĩka ndĩmohere, o ũcio wa kwagarara watho wakwa. Ti-itherũ nĩtwagararĩte watho waku, nĩtuunĩte watho waku. Jehova, ũhũthũ wa mĩĩrĩ ĩno-rĩ, nĩũmĩũĩ. Meciria maitũ nĩ mahũthũ, mĩĩrĩ ĩno nĩ mĩhũthũ. Tũtihotaga gũtua matua wĩra-inĩ waku Ngai. Tũtihotaga gũtua matua tũtatuĩrĩirwo nĩ mũndũ. No tũrekere, rĩtwa rĩa Ngai nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Tũrekere. Tũrekere Ngai wa igũrũ. Nduma nĩ nene. Nduma nĩ nene mũrĩithi mwega. Nduma nĩ nyingĩ. Nduma nĩ nene we Ngai wa igũrũ. Rĩera nĩ rĩcenjetie. Kũrĩ na ũgarũrũku nginya matambũrũko-inĩ wa matu mairũ. Kũrĩ na ũgarũrũku nginya mũtambũrũko wa riũa na mweri. Muonere wa maũndũ nĩ ũgarũrũkĩte. Mũikarĩre wa rĩera nĩ ũgarũrũkĩte. Ngai tũrekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Tũiguĩrĩre tha mũrĩithi mwega. Tũiguĩrĩre tha mwene ũhoti. Tũiguĩrĩre tha mwene thayũ. Tũiguĩrĩre tha mwene hinya. We wĩtagwo Ngai. Rĩera rĩrĩ rĩcenjetie rĩgaikara ta rĩera rĩa holidays, no nĩ rĩera rĩkirĩte ihoru. Nĩ rĩera rĩkirĩte maũndũ matarataũkĩka. No mũndũ ũrũgamĩte kiugo-inĩ gĩaku nĩ arataũkĩrwo nĩ thĩ ũrĩa ĩtariĩ. Nĩ gũcenjetie mũno Mwathani. Ti-itherũ, watwĩra nĩũgũtũrekera na nĩũgũtuohera, nĩũgũtũthambia tũthere maũndũ maitũ ma ũmaramari. Thondeka mĩĩrĩ ĩno iitũ nĩgetha ti-itherũ ĩkũgoocithie na ĩtuĩke hekarũ yaku. Tũteithie kũhoera hitho-inĩ, Ngai. Tũteithie kwaga gũkoma, Wee Mũrungu mwene thayũ. Tũrũĩrĩre nĩ tondũ nĩũrĩ ũhoti. Tũrũĩrĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Tũrũĩrĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ, Wee Ngai wakwa. Rũĩrĩra anake aitũ, rũĩrĩra airĩtu aitũ, rũĩrĩra aciari arĩa anyinyi, tondũ nĩ magũmĩirwo nĩ ikuũ, nĩ magũmĩirwo nĩ mũthiro. No nĩ tũkũrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ tũgarũrũkĩre Ngai witũ. Tiganai na ngai cia mĩhianano, tiganai na ngai iria itaiguaga, tiganai na waganu, andũ akwa mũcokerere Jehova Ngai wanyu. Kũigua nĩ tũkũigua mũgambo waku mũrĩithi mwega, kũwathĩkĩra nĩ tũkũwathĩkĩra mũrĩithi mwega. Nĩ twanangĩte wĩra waku na rũrĩmĩ rwitũ, nĩ tũthũkĩtie wĩra waku na moko maya maitũ, nĩ tũgerete njĩra itakũgocithĩtie. Ngai witũ ũrotũiguĩrĩra tha. Ti itherũ we wĩ Ngai. Ndehitha thakame-inĩ theru ya gatũrũme, thakame ĩrĩa Caitani atangĩtuĩkania. Ũira wa kanua gakwa nĩ ũkũhootana, ũira wa kanua ka andũ aya aku nĩ ũkũhootana, tondũ twĩ na ũira atĩ we wĩ Ngai. Twĩ na ũira atĩ we nĩ ũhotaga. Twĩ na ũira atĩ we wĩ mwĩhokeku. Twĩ na ũira wĩ Ngai ũtahotagwo, wĩ Ngai ũgitagĩra, wĩ Ngai wohanagĩra, wĩ Ngai ũiguanagĩra tha. Twĩ na ũira ũcio. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũthambie tũthere na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ, nĩgetha ũtugi wa Ngai witũ wonekane na ũtorania wa Ngai witũ wonekane. Ti itherũ we wĩ Ngai mũthemba ũrĩa mwega. Tũrekere mũrĩithi mwega, tũrekere we Ngai wa igũrũ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia o na twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Thank you Lord. Paulo oimĩrĩirwo nĩ Mwathani na ũtheri mũnene na mũgambo na gĩtuo gĩthima gĩtheru gĩa gwĩthambwo nĩ ndũrĩrĩ ciothe. Akinya itũũra rĩa Korinitho amerire matuĩke ngoro ĩmwe matige kũgayania Mwathani Jesũ thĩinĩ nĩ gĩtina kĩmwe. Kĩndũ gĩothe kĩrĩ mĩhũmũ nĩ kĩgooce Jehova. Goocai Jehova. Rĩu Theophilus Church Njatha-inĩ twĩna gĩkeno tũgĩgwĩtĩra kĩgoco na kĩrĩa twĩkaga o kiumia gĩa gatatũ kĩa o mweri. Nĩ ũgoka tũhoe. Nĩ ndakũgoca, nĩ ndakwambararia, nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ kũrĩ aingĩ manateithĩrio manateithio nĩ kĩgongona gĩkĩ no managĩthugundĩra ũru. Nĩ kũrĩ aingĩ manahonerio haha, athuri a atumia anake na airĩtu na ciana ciao no maneciria gũgũithia kĩgongona gĩkĩ, no nĩ ndagũtĩa, nĩ ndakwambararia, nĩ ndakũnenehia, nĩ ndakũgoca, nĩ ndagũtũgĩria, wĩ ũtahana mũndũ. Sisi hatukuumbwa kulaani, bali tuliumbwa kubariki. Tunakuitishia neema ya Baba, tunakuitishia neema ya Baba ikakusimamishe ukuwe ushuhuda wa siku ya leo, katika jina la Yesu Kristo. Tũgooce Ngai mũtũra muoyo na nyĩmbo. Na oroho makĩria tũgaĩrwo kiugo gĩtheru na njĩra ya maandĩko nĩ Archbishop John Gĩthĩrĩ. Ngai witũ nĩ aroraga nginya ũtheru wa mwĩ. Bwana asifiwe sana. Atĩ wĩgũthe tũgũrũ ũguo kana ũharũkie gĩthogithi. Na inyuĩ rĩrĩa ndĩcera kwanyu atumia ndĩmũkore na mathogithi ndĩmacina mothe. Tondũ macio nĩmo magũtarĩtie atumia makaremwo nĩ gwĩthamba. Ũgĩthiĩ mbere ya Ngai ona rĩrĩa ũrakoma thiĩ wĩ mũtheru. Thiĩ wĩhumbĩte wega, wĩharĩrĩ. Tiga kũhoya wĩ njaga. Ũguo noguo kwa ngoma kũreka atĩa? Ngai witũ akĩreka moko ma Musa matĩĩkane kwambararia rũthanju, Isiraeli rĩkahotana. No rĩrĩa noga, Isiraeli rĩgatorio. Ũrenda kũnjĩra Musa arĩ kĩrĩma igũrũ enjaga? Nĩ ehumbĩte nguo cia ũthĩnjĩri na nguo ya gwĩtĩkĩrĩka. Nĩ kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ na ĩrĩa ĩ Ngomongo Marurui Center tarĩki 21 mweri wa 4 na nĩ kwambĩrĩria thaa 9 cia hwaĩ-inĩ. Ndũkanatĩre. Hallelujah. Ngai witũ amũrathime mũno mũno ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Na nĩ wega nĩ tondũ nĩ tũraririkanio ũhoro wa kĩgoco. Na twaima kĩgoco tũkũingĩra ũhoro-inĩ wa monthly prayers. No tũthiĩte ũrĩa Ngai witũ endete na atũteithĩtie, na maũndũ mothe nĩ njũĩ no megũka wega. Sunday nĩ njũĩ ngathoma kũrĩa Njetha-inĩ na andũ arĩa twĩ kĩrĩko nao, ndũgecirie no ũnyone rũcinĩ itaingĩrĩte kĩgongona-inĩ. Nyonaga andũ after service. Na after service ndĩheagwo ndagĩka 15 cia kũhurũka, ũkamba ũgakĩnyua tũmaĩ. No nyonaga andũ ndĩraingĩra wabici ũguo nao mateng'erete. Nĩ nyendaga ndagĩka 15 cia gũkĩamba kũhũmũka. Ũguo andũ arĩa hete appointment mũkinye tene, ndũgoke afternoon, nĩ ũke tũthome nawe. Ti wambe uge atĩ ũkwamba gũthoma kwanyu. Wakorwo nĩ ũrathoma kwanyu ũteithĩrio kuo. Wakorwo nĩ ũramba gũthoma kwanyu ũteithĩrio kuo. Nĩ ũkinye tene. Bwana asifiwe sana. After service tuonane na othe hatirĩ mũndũ mũgeni na Njetha-inĩ tondũ o ũguo wokĩte kũnyona weekdays no ũguo ũgoka. Ndũkananjĩre nĩ ũrire. Bwana asifiwe sana. Kiugo gĩatwĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 33 atĩ na nĩngamatheria mathirwo nĩ ũmaramari wao wothe ũrĩa mananjĩka, o ũmaramari wao wothe ũrĩa mananjĩka ndĩmohere, o ũcio wa kwagarara watho wakwa. Ngai witũ aromũrathima. Ngai witũ aromwĩka maũndũ mega. Ngai witũ aromũtoranĩria mũkiumagara na mũkĩhũndũka na arĩa marathiĩ gũkoma makome na thayũ wa Ngai. Arĩa me mawĩra-inĩ ũgĩe na thayũ wa Ngai. Ngai nĩ ekũrathima wĩra ũcio ũrerutanĩria ũguo kũruta. Ndũkwagĩrwo kĩene nĩ caitani wĩra ũcio. Wĩra wa moko maku nĩ mũrathime. Bwana asifiwe sana. Indo ciaku nĩ ndathime. Thayũ na ũtugi wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩaku. Wĩhokeke na indo cia Ngai. Ona ũtegũtinda ũkĩririkanio kana njĩragwo nĩ Margaret Gatua na nĩ angenagia mũno. Na Bishop nĩ ũkuma level-inĩ ĩyo. Rĩa mbere ndarigĩtwo nĩ atĩa aroiga. Bwana asifiwe sana. Ndarigĩtwo ĩ nĩ atĩa mwarĩ wa ithe witũ ũyũ anjĩra. Hallelujah. Andũ nĩ megwathwo nĩ Ngai na nĩ mekwĩyatha. To nginya gũtinda ũkĩririkanio ũhoro wa maruta, ũhoro wa sacrifice, ũhoro wa kĩ. Wenda kũruta ruta tondũ wĩ mũrathime. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ ũiguĩte na nĩ ũgimarĩte nĩ ũkinyĩte level -inĩ ĩyo ĩngĩ. Ngai amũrathime mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ĩyo yarĩ prophecy. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. God bless you. Kĩrathimo kĩa Ngai kĩrogĩa igũrũ rĩanyu, ũtugi wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩanyu, wĩhokeku wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩanyu, thayũ na gĩkeno irogĩa igũrũ rĩanyu. Tungatĩrai Ngai, tũrĩrai Ngai, Cokererai Ngai, nĩ getha tũtigithũkanie na ikuũ ici, nĩ getha tũtigithũkanie na ikuũ ici cia kĩroho na physical death. God bless you. Tuonane mathaa ma hwainĩ, mahoya-inĩ ma hwainĩ, na ũmũthĩ nĩ Friday. Ndũgoke na ihenya, ũgũka o na kabuti ka heho ta karĩa Paũlũ maheagwo na kũu na makaheana na kũu tũbuti twa heho twa gũkũ kwĩna mbura. Na karamu na ibuku rĩaku. Bwana asifiwe sana. Tondũ ũmũthĩ nĩ tũgũkorwo, Ngai atwĩtĩkĩria na atwĩhokera, nĩ tũgũkorwo na mahoya ma hwaĩ-inĩ. Ũmũthĩ nĩ Friday nĩkĩo ndakwa ndũgakorwo na ihenya. Nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ moimagarangaga wikendi, no ũkiumagara, umagara wĩ thĩinĩ wa Mwathani na ũtungatwo nĩ Ngai. God bless you. Bye bye. kĩhooto na inyuĩ mũgacokia ũhoro ũrĩkũ mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio nĩ akongania arĩa othe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo eki ũru nao nĩ makaingatwo na caitani wao amwe gũtirĩ gĩtonga kana mũthĩni gũtirĩ mũthamaki ũgathurwo ithuothe tũgakorwo twĩ kĩndũ kĩmwe mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio nĩ akongania arĩa othe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo eki ũru nao nĩ makaingatwo na caitani wao amwe. Rĩtwa rĩa mũndũ nĩ rĩandĩkĩtwo thĩinĩ wa ibuku rĩa mwathani o mũndũ o mũndũ nĩagetwara o mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio nĩ akongania arĩa othe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo eki ũru nao nĩ makaingatwo na caitani wao amwe mũthenya ũcio nĩ ũgakorwo wĩ mũnene wa ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ ĩno ona araika kũu matu-inĩ nĩ makambĩrĩria kũinaina nĩ akongania arĩa othe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo eki ũru nao nĩ makaingatwo na caitani wao amwe. Jesu nĩ agacoka gũkũ thĩ